Inegene rĩa mateta ma arĩmi rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩiguĩka kwa ihinda itinga-inĩ rĩa mĩciĩ mĩkũrũ tigani ya irathĩro nĩ rĩkinyĩire matũ ma thirikari. Arĩmi magĩteta kumana na kĩrĩa mareciria nĩ wĩitangi wa mbeca ciao nĩ atongoria arĩa mathukĩire iturwa itiganĩte. Kũrũmĩrĩra mateta maya, thirikari nĩ ĩhiũrĩirie mũcari cia arũgamĩrĩri a itinga rĩrĩ na kũmera mambe meyeherie iturwa-inĩ ici nginyagia ũthuthuria ũyũ wĩinĩkĩrĩre. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono akiuga thirikari ndĩkwĩrorera arĩmi makĩhinyĩrĩrio. Hapa hakuna amani. So our directors wenye wamefanya hiyo tapia wakae nje, investigation iendelee. Itatuma timu kutoka Nairobi kuinvestigate 7 days. Nataka kujua account nini inaendelea kwa hii factory. Kama walichoma ekari cha majani chai tutachua, kama kuna ukora tutachua, na kuendelea mbele tutakuwa tu na jina moja. Tutakuwa na jina moja kwa hii factory. Hatutakuwa na 2 au 3. Tutalainisha kuhakikisha kwamba tuko na jina moja ili ukora ikwishe mara moja. Tumeelewana? Mweri muthiru arĩmi kuma gĩthĩ-inĩ gĩkĩ marũrũnganire magĩteta kũheo bonathi nini ya ciringi 35 thengia ya gũkorwo marutaga macani maingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Gĩthurano-inĩ gĩa gũthura arũgamĩrĩri a matinga kĩrĩa kĩahanĩkire tarĩki 27 mweri wa kenda, arĩmi nĩ maruturũrire arũgamĩrĩri 6 a itinga rĩrĩ arĩa maugire matiamaterebaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mwĩhoko wa atĩ arũgamĩrĩri erũ arĩa mathurirwo nĩ makwagĩrithia ũtungata kũrĩ arĩmi. Directors wetu tuliwaita mkutano wakuje tuwaambie kilio chetu, tukawaita mara mingi wakakataa kukuja. Sisi kama wakulima tukachagua interim committee, na kwa sasa tuko na interim committee. Sisi hatuna director, tunaomba director ikiwezekana waende pana PS tukae nao interim committee. Sisi kama wakulima hatuna imani nao. Tulipeana signatures zetu sisi wakulima wote na tukapropose ukae na interim committee. Na nyinyi mtutolee wezi kwa ofisi. Watoe wezi. Na wakizindwa kutoa wezi leo hii, kesho mimi nitaenda njera kwa sababu nitawatoa kwa nguvu. Nikiingia pale sisi tutawatoa. Si tutawatoa. Arũgamĩrĩri a cai nĩ marutĩirwo mũkana wa kwambagia tabarĩra matakuruhanĩtie mũingĩ kuona matua ma mũthia mabatiĩ kuma tũnũ-inĩ twa arĩmi. Hakuna dawa. Anayecheza na mkulima ni adui wa PS Rono. Anayecheza na mkulima ni adui wa rais wetu William Ruto. Anayecheza na mkulima ni adui wa deputy president wetu anaitwa Kindiki. Kwa hivyo yule amecheza na mkulima wa Nyambene, huyo hata si rafiki wa shetani, ni shetani mwenyewe. Endeleeni uko na serikali, msiwe na shida. Ukiwa na shida utupe, tunakuja kwa nguvu. Na mheshimiwa ako hapa kila wakati kuhakikisha kwamba shida ya Meru hapa Tikani ya East imetatuliwa akiwa ofisi yangu. Kama iko mtu amechukua shilingi ya wananchi, tutavalisha ile bangili. Kwa hivyo wewe karibu na tuendelee na kazi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.